nĩ hĩndĩ ya gũkama thutha wa kũmathĩra ng'ombe ici mũthenya mũgima. No kũringana na ũrĩa riũa rĩthiĩte na mbere kwara, arĩmi magĩtangĩka kĩrĩa mekũhe ng'ombe ciao nĩguo narĩ ciongerere rita ingĩ ya iria kũringana na ũrĩa maragũrĩrwo thothaitĩ-inĩ yao ya Gĩthũngũri. Matwĩcirie ũhoro wĩgiĩ iria tondũ mũtumia wothe orĩire karia-inĩ wa kagombe kamwe wa tũgombe twĩrĩ, ithuĩ tũkoragwo tũkĩtegemera iria na tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũthomithagia ciana nacio. Nĩtũigua ruo mũno tondũ itũra rĩa hĩndĩ kĩrĩa kĩhĩte ciringi 45 rĩracoka rĩrĩa gwathĩ rĩu tũragũra na 36 ũkarigwo atĩrĩrĩ mahuti ũkũruta kũ? Kamũgũnda nĩ kanini nĩko kau tũragania twathuraga andũ acio matũteithie no rĩu already ngũrĩgera igatĩa tondũ ũguo tiguo tũragĩcirĩte auka gũtura. Arĩmi mamenyerete atĩ rĩrĩa kwara makĩria mweri wa mbere na wa kerĩ o mwaka magũragĩrwo iria rĩao goro, no mwaka ũyũ matiramenya kũrĩa iria rĩrauma nĩ gũkorwo thogora ũthiĩte na mbere na kũgwa. Nĩguo tũrarigwo tondũ thirikari yoiga iria nĩ rĩingĩ, tũtirĩ na irio, tũtirĩ na mahuti na riũa nĩguo rĩarire, tũkarigwo kũrĩa rĩroima ona ithuĩ. Na niĩ ndakama ndikamaga ũrĩa ngamaga tene. Kũgwa gwa thogora harĩ kiro ya iria ũtũmĩte mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kagowa Rĩndia gwĩta arũgamĩrĩri a bodi ya iria bũrũri-inĩ gũcerera arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo mone ũrĩa maraherithĩka na nĩguo kũgathĩka mawatho harĩ iria rĩrĩa rĩrekwo rĩrauma nja ya bũrũri. Iria rĩtikae kuma Uganda na akorwo nĩ rĩkuma Uganda na twĩna mĩbango ĩyo no nginya tuongerere magoti ma iria rĩrĩa rĩrauma na nja, matumbĩ marĩa marauma na nja, nĩgetha cikĩingĩra gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya cigakorwo ciĩna thogora wĩiganaine na ũrĩa ithuĩ kana na cost ya production ya gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩu arĩmi morĩtie minista wa ũrĩmi kũnyitanĩra na ambunge nĩguo gũtura watho wa kũrĩhia arĩa mararuta indo cia mĩgũnda nja ya bũrũri igoti inene nĩguo matige kuna mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ guoko hĩndĩ ĩrĩa ararĩma iria na matumbĩ. Mũrĩmi wa iria no ciũria areyũria kũrĩa iria riumĩte nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩno ya ng'aragu nĩguo koragwo akĩgũrĩrwo iria rĩake wega, no kwa ihinda rĩrĩ ng'ombe nĩ ihiũkĩtie, no thirikari ĩrathiĩ na mbere kuga kwĩna iria rĩingĩ, rĩrĩa areyũria atĩrĩ hihi thogora wa iria nĩ ũkwambatĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.